Ndajoinire 4K club kundu tuonagio kurima na kingirigaca you know ukihanda bebe kinya ikinyo 30 centimeters by you know rimai ni urenda hau rimai hare mo handre o ona urikwa irima nditabairaga oi ati akoro hinde njiriga kuhunjia horo wa riri wa muhuri wa mbeu ri ingokoro ni ndahingizanirie ona ningirehe horo wa irima na mutaro wa irima tondu ndameraga atiriri na ndikore point-ini iria nyuma ndameraga haha kuhura mbeu ri mwathani no hure mbeu when you are investing no hure mbeu irima-ini riria rio no na ninyona ni Nisha marangi ngorani tukiuma half okay club reke tutigire na noe no ni very nutrition oh yes riu na no ni ende karindo hwai nduwe guthii urugite ungirinde hwai irari kinyua mai rucini igorogwo ukiruga mboco ni honu I mean ni nyimbu ikahona na no hende cibai gatuthuka ni ukwenda ndikie horo ucio wa kuruga noe uari he horo no riu ukiruga ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni gitongo wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigu ranyamukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni kundu kwe ungi kuhuruke na family na arata aku ni kundu guthondeke wega na urehe magogona ngurani kwina kundu gwa gukoma irio cia kiriu muthenya umwe urecera uku Golden Palm na wake no nigetha wone maundu maria mothe tukwiraga na ukiona haha twikagira tabarira tukoragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu makoro magika thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku ona kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twito the Muri family the only family with the positive vibes tuhe andu the mweke wa kwiyaria kwiiturura na mundu akaya mweke wa kwaria rugano wake kuringana na angiona kwagiri guku tujanjagi we are family that is very positive nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika moko makigacira wira witu ni gwaka andu gucenjia miturire na guthikiriria andu na kumahe mwihoko ati Ngai witu ari ku maundu mothe nimegutika mako makigacira nowe gicunje kia 54 hari 100 kia andu ramerogera go wa Karanja MC TV matire ma subscribe no okoro wi mwacio matire ma subscribe thiini wa YouTube ino subscribe and subscribe give us that subscription turumirire watu e following ni tuteithagiria guthina mboko tugikura na nitugukenda muno twacokia ngatho subscribe thie Facebook wa Karanja MC TikTok wa Karanja MC watu e following ni gututeithiriria na maundu mothe nimegutika mako makigacira tugithina mbe no tuthie na mbe no kuonia mekere ku ya guthina mboko kigacira andu metagwo Phone Press Kenya marakwe ni hinda ria kuria ukoro kia upgrade thimu yaku wi hau no wende ku upgrade thimu yaku wi hau no wende gutwara thimu yaku thiini wa ikiro kingi wi hau na thimu yaku no wende twike ya gucenjia wi hau no wende kugura thimu legit Phone Press meho nigetha gutigira ati ni wakorwo ukiamukira maundu maya mothe na njira njega itikira kuthie gwa Phone Press nigetha upgrade thimu yaku no thimu iyo ugutwara wi nayo onengerwo thimu ingi na onengerwo thimu ingi ugongere kanyamu kanini onengerwo thimu njeru no gure speaker cia bluetooth no gure tablet cia ciana no gure indo ciothe cia miriga yothe ta thimu no gure indo cietagwo atia speaker cia bluetooth ni ndakwira na tablet ni ringi ciothe hura thimu gwa Phone Press nigetha wigire na thimu njega na thimu legit makao kure mwana Nairobi gwitagwo Bazaar House ona kana uthie ku fast flow ni kumakora nigetha maundu mothe makora memega mahure thimu na iko we thimu yaku ni thuku na no wende gwikwo diagnosis na earphone mouthpiece na tuna kindu gitagwo phone care no thiku thimu yaku nigetha twike yakoro kirero nigetha maundu maku mothe matuike makora makigacira ngagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku Train Africa wi mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Train Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndauthiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindage na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno
ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega mũgũnda ũyũ nĩ flat mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩrigĩte na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens 350 wona wekĩra deposit ya ciringi 100 magacoka magakũhe ihinda rĩa kũrĩha no makũhe mĩeri 3 na no makũhe mĩeri 6 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100 rĩ mũgũnda wa 350 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuga nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4 niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda gakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoya kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda gũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩconsider hega mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega asanteni sana. Thank you very much. Tugacokia ngatho twina Waithĩra Mũithĩrania. Nũna ũrĩa wahahũra. Ni ndagũthikagĩrĩria redio-inĩ ũguo. Ngaiga ndĩngenda. We na ndukambe kuga haha atĩ wathikagĩrĩria tene ugo rathikagĩria wigano njikarĩte oro ũguo tondũ wa mbere ndĩrakenagio nĩ programs ciaku ino the way research yaku it was at top notch tondũ no tũraria ũhoro wa marĩmi wa makorobea. Yes. Ugachambua ikorofe ino waragia with punch na mũndũ akaigua ũcio nĩ mũndũ mũgima wĩ hau. Thank you. Mũndũ mangĩ ũgĩka rĩ ona tawe maya wĩkaga haha rĩ you might never know marahutia ũ marahe mwĩhoko marahe ũgĩ no rĩu rĩ he rwĩmbo twĩnaga gwitũ kanitha ukiitwa itika ukishaitwa uitike Ngai akũheaga rĩtana na agakũhe tools cia gũthiĩ kũrĩma mũgũnda ũcio nĩgetha ũkinyanĩre. So if it was touching you until you say and you declare it was top notch, I thank God. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ arabu ndaigua were so passionate about ũrĩmi na gĩthomo. Nĩ nĩkĩ maũndũ merĩ wa mbere ũkamba ũkarora harĩa umĩte maũndũ maingĩ ũtindĩkagĩrĩrio nĩ what is around you, the environment where you have grown up, right? Niĩ ngĩkũra rĩ ndakorire gũkĩrĩmwo o ũrĩa kwarĩmagwo na nĩ ndĩ primary school nĩ ndaingĩrire he mũthuri ũrutaga wĩra mũnene mũno kũnjĩra ndikauga primary njuge primary nikio igua ndagekĩrĩra ndĩ primary school he hĩndĩ twakinyĩirwo nĩ 4K club na nĩ ndajoinire 4K club kũndũ tuonagio kũrĩma na kĩngirigaca you know ũkĩhanda mbembe kinya ikinyo 30 centimeters by you know rimai ni urenda hau irima hare muhandire wona ona ũriku wa irima nĩ nditabairaga oi atigakorwo hĩndĩ njĩrĩga kũhunjia ũhoro wa rĩrĩ wa mũhuri wa mbeũ rĩ ingĩkorwo nĩ ndahĩngĩcanirie ona ningĩrehe ũhoro wa irima na mũtaro wa irima tondũ ndameraga atĩrĩrĩ na ndikore point-inĩ ĩrĩa nyuma ndameraga haha kũhura mbeũ rĩ mwathani no hure mbeũ when you're investing no hure mbeũ
irima-inĩ rĩrĩa rĩo ndũkauge ndiugaga atĩ ndĩwaigaga wega rĩu ndameraga rĩrĩ rĩrĩa ithuĩ tũtiĩragwo mbeũ imwe cikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ingĩ ikĩgwa ndamaririkanagio ũrĩa twekĩraga bataraitha no korire hĩndĩ twatahagia bataraitha na bottle top na didi ũgacoka ũkarekia irima-inĩ so ũkagũtha na kagũrũ-i rĩu ndameraga atĩrĩrĩ sometimes no ũkorwo ũplacĩtwo kana ũplacĩte your investment harĩa hega mũno no kĩũndũ kĩngĩ gĩũke tu na ti na ũru gĩkuongagĩrĩra bataraitha nĩgetha maũndũ magĩre kĩgũthe na kagũrũ mbeũ yaku yuma njega ũgwĩkĩrĩte rĩa hybrid ona nĩ ũrorĩtie ahandi athuthuria a mbegũ nĩ rĩkũ njega na nĩ bataraitha ĩrĩkũ ona nĩ ũraspĩcirie ũrĩa kũiganĩire ona nĩ ũmĩgũithirie mũtaro na irima indo irĩ ngũrani. What is the difference of the following? Mũtaro nĩ wa waru is a continuous thing no irima nĩ specific. Mboco ihandagwo irima kana mboco ihandagwo irima iko no kwĩna andũ aingĩ mũno matemagĩra rĩngĩ mboco mũtaro-inĩ okay no kĩmenye mboco nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ta rĩu noe nĩ very nutritious kĩbamu apatige noe nĩ very nutritious ini noe na nĩnyona nĩ cia marangi ngũrani tũkiuma haha okay club reke tũtige na noe no nĩ very nutrition oh yes rĩu rĩ na noe nĩ ndekarindwo hwaĩ ndũyaga ũgũthiĩ ũrugĩte ũngĩrindwo hwaĩ ĩrarĩ kĩnyua maĩ rũcinĩ igorogwo ukiruga mboco nĩ hũnu I mean nĩ nyimbu ĩkahũna na no hĩndĩ cimba igatuthũka nĩ ũkwenda ndĩkie ũhoro ũcio wa kũruga noe ũarĩhe ũhoro ũkĩmĩruga rĩ nĩ hĩaga na ihenya ĩyo ĩ maĩ-inĩ ĩyo ĩnyuĩte maĩ ĩkahũna ĩkaimba wega nĩ hĩaga na rĩu niĩ ndĩ Fokai Club by the way thiti kũhanda tũkũhandaga ngwĩkũre rĩu ngakĩona mĩhandĩre no rĩu rĩ wakũhe ũhoro wa mũhandĩre rĩ rĩngĩ nĩ andũ matũrĩte mahandĩte ũrĩa mahandaga kĩenyeji rĩu rĩona ngĩthiĩ atĩ rĩu kwĩra mami rĩu ndĩmuonie ũrĩa gũkũhandwo na arĩmĩte handa you know it is not easy but you see it is what you are going through twakũrĩra zone-inĩ cia kahũa twacoka twathoma na andũ angĩ moimĩte zone-inĩ ciahandagwo indo ingĩ ta indo ta majani maũndũ mau mothe rĩ mathiaga makĩrĩo meciria-inĩ maku no kehĩta ũkoiga ta rĩu niĩ ngĩkũra nĩ ndonire kahũa harĩa gathomithia my brothers na harĩa niĩ karega gũthomithĩria na nĩ ndaiguaga gũkĩrwo mbeca cia kahũa nĩ ciarĩirwo nĩ koguo rĩ niĩ ndarega gũikara wega thukuru ndathoma ngĩingatagwo nĩkĩ tondũ kahũa nĩ karĩirwo nĩ so ũikaraga ũguo ugĩte ingĩkagĩa na mweke harĩ maũndũ merĩ ngeka wa mbere nĩ ngateithĩrĩria arĩmi kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ kũmekĩra research ya mũhandĩre mwega nĩ kũrehe nĩ kũmatarĩria kũhanda indo cikũmarehera mbeca ta rĩu ithuĩ nĩ tuonaga family imwe na imwe especially arĩa makoragwo magũrĩte mĩgũnda gwitũ mahandĩte mekĩte horticulture mahandĩte atĩ ũkaigua nĩ mahanda indo marahe maĩ I mean ũngĩhe mũembe maĩ nĩki tũtunda tũngĩ twetagwo tũnyondore nĩ watuona ũkaiguaga atĩ he gĩkari kĩroka kĩandĩkĩtwo na thutha HCDA andũ acio matingĩhutĩka na kwao wonaga marĩ atheru maikarĩte wega kwĩ makorobia mangĩ tweragwo magũciarithanio ritũ twetagĩrĩra rĩgwe kuma harĩa rĩrĩ akorwo mũirũrĩ witũ ndekũrĩgĩra rĩgwe tũkore ngui ĩrĩte nuthu na ithuĩ tũrĩe nuthu ĩyo ĩngĩ Ngai agatigwo arĩo Ngai no ũgakora ngĩrĩ ikorobia rĩao rĩtirĩ igũrũ mũno na nĩ kanina nini no he gĩkari gĩũkaga gĩgacagũra gĩgekĩra makatoni gĩgakua so maũndũ macio rĩ megũikara marĩo meciria-inĩ maku environment-inĩ ĩrĩa ũrakũrĩra rĩ nĩ determinaga what you will be when you become alright koguo rĩ rĩrĩa ndekorire ndĩna mweke wa gũkorwo ngĩarĩrĩria andũ na ngĩmarĩria ndĩmathomithie kũrĩ maũndũ ndekorire nĩ ndĩreka nĩkĩ out of passion yes watiga andũ na thutha mararĩma no nĩ marahũtana nĩ maraikara matirĩ na matonyo mega na matirahota mĩgũnda ĩho
They are working hard day and night, but their children are not going to school. They are not earning from urimi uyu. So what can we do? Reke tucarie andu ange marimaga. How do they do it? And let us help our people. By the way, ona ngika masters research area ndekire yarumanirie no horo cio wa urimi. Na ndageragia kurora the impact of that program. Undu ucio ngiri ni gutetera haki ciao. Riu taru ni ndaiguaga ati gwi kundu andu makamaga iria magaita. Gwi kundu kungi ndaiguaga andu makamaga iria na makamaga utuku makaritwara kundu makarihwo. No gwitu ndonaga twathiaga na gakiria ga container uguo maraita iria ku ungirumirie ngano cia na guku Nyandarua kina Ngofu na whatever maitaga iria tondu tiri na muguri gutweragwo ati ngui inyuire ciaremwo nirio na inyuire utigire mai ma cai magitheruka wathi waheneria ng'ombe wamiohana kamukanda na wamigutha tumire haria mbere wainamirira uguo na hatire guikara thi wainamirira uguo ta njokaniriria imwaki. So how do I bring balance? Uri atige guita iria rione bei. You got it? No be kiyo ki guita guku ke bidigi jingi. Guku muci uyu kai guita na gugeita iria yuka inathani guku ariku. Here. Thiera mbere agaita iria. Agaita. I mean iria. No anyita. Nä tå tigane ina ng'ombe tondå rä rä ng'ombe na nä mukamire wa ng'ombe ni mukamire wa ng'ombe ri mukamire wa ng'ombe by the way ni ng'ombe nä menya nä batara nginya gå thikä rä ria redio ĩthuthĩrwo nä ng'ombe nä thathayagwo nä getha ĩke atä nä thathayagwo ũgathambia mũkamo na tũmaĩ tũraru no wacoka rihũra wega nyondo no kaihaka kiria maguta nigetha riu ukame riu ndigane na riri ya nicokere ito sometimes let me give you a very bad joke. A very bad joke. Not now. Let me give it to you. All right. Jega kuhosti dada Sarah haha naka hostire akijira atiriri you know in a conversation ri twaragia to ni mwana kire nekira nguo cia mutumia ri kane ari akiuga anona na kimwiri atiri ona na kimwiri ri ati akiuga mbu ati ahurire thimu akia heo ngai mami niki ndathuguma iria serious dirigite utheka arione dakionde origi mwiroreri you commercial break. That was a very commercial break. Mieri waiguo tutinamenya uma nako. Hey Julia Terere one no wonder ni munne wakwa ndakuonaga wi thutha wa gundenda ukeri utaru turagubatara thini wa industry no ri mundu ta Liz Wanyoike and no wonder you are the principal wa director wa Savannah College. Imagine maundu-ini maingi ni ona njugaga ni gwikora okay riu ni hindi ndirikanaga ndi munini uguo ri mithomere-ini ya kwiyetha gwetha kothi iria ngika twethaga kothi iria ngika iria available na iria affordable when you feel like you want to kuongerera skills ndarora handling uria athiaga na mbere ya colleges training institutions ndauga ati nda muthenya umwe ni ngaiga college but ndiamenyaga ngaiga college and I forgot where kiari kiroto I don't know what it was that time maybe it was just ingiciria hindi iyo ri no korwo ndaugaga out of frustrations cia muthemba fulani kana kuona andu me stressed up ngwiciria toro-ini wakwa hindi ciothe ndanerorera andu maikarite kiundu-ini ngeciria what solution ni solution iriku ingiuka ciana ici cikare wega ni solution iriku ingiuka this part of the community society no ikare wegega ndiu ni kiundu kiriku kiu giatumite njuge ni ngaiga college and I forgot and by the way ni ndagithiete college na no ndatrainite college ndiu ni kiundu nite hindi iyo ndaiguaga ta ingienda guki improve so today otoguo waki mention ni ndirekorire ngikungwira umemerekio wa makiria ma miaka 20 ri ni ndoigire atiriri kindu kimwe ingienda ku give back in this calling ni guthie kurunga icuri iria nyonaga ciurite hari andu aria twetereire matwethere uhoro
maturehere ohoro matuhungire ohoro from that experience tondu miaka yo 5 10 15 20 hari o uria nyonete na ngamenya atiriri umemerekia ni uri itemi rinene muno hari society hari community hari bururi toyo witu guikara nyitaine guikara wendaine hari bururi toyo witu guikara wina thayu hari bururi toyo witu guikara ugikuraga economically hari bururi toyo witu go keep government well in check and keeping our leaders accountable. Koguo ri ni ndonire he bata munene muno gutigirira ati andu aria marathie thiini wa industry no na marathie kuruta wira ucio wa kumemerekia na wa kuheanaga uhoro ri jethe undu ingihota kumarunga macokeraini nigetha ki oigane wathikagiririo kaigua ni tureka a lot of research. In fact the research is expensive in terms of time, you know, preparation, even on a resources cia mithemba yothe nginya kimuhuko. However, it is only when you take time togwa kurinda mboco ciaku irare ikinywa mayo iruge rucio kindu kihaririku ri kiri cama ona gikiihurwo kindu kihaririku ri ona nikihotaga guikara impact yakio ihinda iraihu agikorwo nginya umuthi uyu no njitagwo baruthi wa urimi na ndirona ta hotete gukorwo ngika ibindi nyingi cia urimi miaka eno minini ihitukite ni ndendaga kugia na handu ingihota kugucagia aria mari industry ni already na aria ngi marauma college rigi mundu atindikiriirio ni kuona kiundu ahote guka kuongerera skill a sharpen kidogo tuke capacity building but no ndendaga guteithia undu ungi wa keri jobs. Okay? Wikarite wabici ona teno yaku ni njona kwi mundu ukuragia ndungienda mundu agwikaraga hau agakunyitagira igoti riria weka ati kugi nyonaga to thithinaga muno ni onokorwo no waguka gukuhuraga ucoke omekirire no haha ino ya gutuma ino ni ya gutuma mbeca tareke nguci oguo njuki oguo ngucitie no ti thaici nonekana kindu kingitumika uhoro-ini ucio wa kwenda gwetha solution ya ati riria ndanaikara ofici handu ngu receive either calls on behalf of the institution kana CVs cia ciana urona mundu ni athomete skills nyingi no arakwira ona korwo no wa kuhata andu na makuragia atiriri guku kwanyu toko mutiri mundu wa kumurugira cai ucio ni mundu wina stress frustrated na kou wagite nyumirira koguo ni ndeuragia atiriri ona ngigiaga handu ndihotaga gu train journalists ona ndigiaga handu ndihotaga gu train andu aria marathi into this media industry niki kingika nigetha hote guteithiria o hanini tu hari ingihota kurehe solution hari anake acio aigi na iretu aigi mari tayari kuruta wira tondu complain iria tukoragwo nayo riu ni ati ni marenda gutinda nyumba ni marenda indo cia naihenya de o research ni yo yakwa ri ngicemania na gothi nyingi ingiteithia ciana kuruta mawira guku bururi-ini na mabururi ma nanja hau noho ndekorereire na Jeremani hau noho ndekorereire na Jeremani ni ndiraiguire andu ingi makinjira atiriri riu ona ria turona ri riu andu aguku ndugucoka gwetha riu yani riu this way na college riu ndina college Savannah college igitirainaga maundu maria mangi mothe hari kindu ndirikanagia athomi aitu ati kuongerera ruthiomi rungi tiga iria tumenyerete ungiiyuria taru maratathi ukorire haria ngiandika ri uragio aragia thiomi cigana ukandika Githungu ukandika Githwairi na your own mother tongue thiomi cio ni njega muno na hari icio ciothe ri tiga Githwairi tungiuga ni gitu Githungu ni kiene no riu ni undu wa gwika foreign language no ateithikire kuhota kurutithania wira na andu a mabururi mangi maria maragia Githungu koguo ri ndina Savannah College iria teithagiriria ciana guthoma thiomi ingi nigetha tumongerere capacity ya kuhota kuruta wira mabururi-ini mangi tariu Rucaina ni gukaga igomano cietagwo Canton Fair igomano icio ri tondu no cio andu ingi moi na maiguaga ikianirirwo ri ni ithumburaga andu muno aria mathiaga kuria magathie ni ta show magathie magakora ndurahota kubagain ku understand kuria ciuria ni ukubatara mundu wa gutranslator ona kurutithania wira na Mucaina uria kuruta biacara uria guku ona guteithia andu angi gukorwo makihota gutranslate those documents Gicaina Kifaranja na Kijeremani ndugamire he Kijeremani Mujeremani aturaga guku gwitu bururi-ini amakite muno ateithio tukayagio ni gukorwo twina andu ingi muno ethi hindi ria nake gwake arahinga makambuni
Tonda na andu a wira. Ndari na andu a wira. Akahinga thibitari of all the other institutions. Imagine ukihinga thibitari, akahinga mikawa ni undu wa kwaga aruti a wira. Na ni wikiria egukuragia maundu meri. Githomo Njerimani ni free. Giothe nginya university. Koguo ni atite githomo muno na ni atite ati mundu wongereire githomo, mundu thomete ri ni ahota gutaukirwo wega kuruta wira wa muthemba fulani. No nake Munjerimani na ruthiomi rwake reke ngwire ni kindu kingi. Koguo wira wothe uguthie kuruta kou no nginya umenye ruthiomi rwa Kinjirima. Na ta imagine ati ni goro muno guthoma Kinjirimani wi kwao Germany. Tiga bo githomera wi Kenya. Riu guthomera guku makes your life easier. Mwane hau ena diploma athomire atuire bara oragia ethagirira wira. Munjerimani nake kuria enyitite ruthia oragia ngiruta ku mundu wina nari iyo diploma okia muteithiriria wira. Ni na ni oithira na wira wakwa ni guithirania ri ngiriu. Riu no ugioka na Silvana College. Ngioka na Silvana College na ngikira ruthiomi rwa Kinjirimani. Munjerimani aigua ngiuga ni ndirathomithia Kinjirimani ri arumirira mikire yakwa ya maundu ri akiona njira ciakwa ni nungiriru. Aumaga kwao agoka kunjuria wina aruti a wira a mikawa. Tariu eteriria andu a mikawa ariku aria mathomeire uhoro wa mikawa kana ni kuruga njigua makimita hot kitchen kana ni mundu uyu ukoragwe wa maundu ma kuria gukomagwo itagwo housekeeping kana ni uyu receivaga ageni riria moka kana ni uyu thiaga kuria mundu uria woka ukuria ki. Hau ndari uhoro wa andu aria guku gwitu tugitaga front office, andu aria guku gwitu tugita waiters, andu aria tugita caterers. Germany is waiting. And all what you need is you have that skill, and number 2 you have the language. Na in fact akaigua tha muno agetikira Kinjirimani tondu githomagwo na levels, agetikira mundu witu athie kuria na level iri ngiuga ya thi muno A2 ni uguthoma na mieri 5 ringi. Now at Silvana College we have those partners waiting. They ask me every other day, how many do you have Gamuria, how many do you need? I need all of them. All right? So we prepare at Silvana College. Ciana tugaciongerera ruthiomi rwa Kinjirimani, tugacoka tukamanyitithania na partners. Na riu ri freely I received. Munjerimani oimire kwao agiuka gwetha mu Kenya akamuhe wira. I do not charge a student, a candidate, a single coin kumunyitithania na employer. Ona tiga no hari itari ndirona andu mangihota kunyitirira arutwo acio tuhote kurihaga mwarimu na tukariha handu ha kumathomithiria ri. In fact Kinjirimani kiu riria ndirihota kuona andu a gutu support in that way gukorwo ngigithomithia free. We only charge very little money for now nigetha hote kuriha mwarimu, nigetha onake twana twake tukirie, ndihe mwene kanyumba haria hete na ndihe gathitima nigetha tuhote guteithiriria ciana as many as possible. Ngugi riria ngaigwo nie ndina ciana 1,000 tu Njerimani, ngoro yakwa ni kaigwe kenete. Twambagiriria kahora riria ngwigwo ni ndamba ndamuhe igana rimwe tondu riria riga gutucerera mweri wa 5 thukuru-ini witu wa Silvana ndamuriria atiriri, how many can you carry now? Ajuririe, do you have 100? Oh, I'm working for that 100. Mwana korwo na certificate yake ya kuonania ni athomeire maundu ma hospitality in whichever category that I have mentioned. Acoke ke Kinjirimani A2. Tigaga tuition kau kanini ekuriha Silvana College ya githoma. Tigiti akarihirwo ni Munjerimani. Can you imagine? Tigiti akarihirwo ni Munjerimani kwanja wa mukawa ona gwa guikara gathi arihirwo ni Munjerimani. Acoke kuria thia heagwo euros, 1700 euros, 2300 euros. Ni ndari horo wa mbeca cigana nginya hau. Ndari horo wa 200, 250. Ona tungi mumuthurwo tunini ni thirikari ya kuu tondu no gukibatara gwaka thirikari ya kuu ri. Guku ni uri hota gutumira andu a ni uri tumaga ona ni ukuhota gukorwo githomithia ciana cianyu. The same riu na andu aria makoragwo makiandika na mathibitari-ini. Ta imagine riu Njerimani marahea heo ene mathibitari manager, we want to come. In fact I told them now come, they will come in October. What are they coming to see? Those nurses I talk about ati guku matiri na mawira na riria moneka guku ri ni mararihwo tubeca twa igoto na ti kwenda gwitu ni uria maundu magiikaire manjiragia where they riu ndamerire ukainde murehere nurses ciothe iguku na akorwo wi hau wi nurse muthenya uria nguhuha biringi njuge tu Silvana College haria Thika Boro Plaza hau iguru wa KWFT. Yani ndimucori njikaragira mbia hau iguru wa KWFT. Muthenya uria ngumwita ndimwire mumwandiki ni uka ukaurie ciuria ciothe uria waithiranireire ati kuma Kenya
wina skill yaku na wina language guthii Jeremani tigiti ni kurihirwo karihirwo ni mukwandiki ask ati ni ukabangirwo kuria ugathie guikara urie ciuria icio ciothe utaririo wirwo we niwe mucerere. And because we are waiting for October, Mujeremani agigoka orie akurie kana wina Kijeremani umwire sijaanza ri ni ukajonora muno aberia gwika Kijeremani riu na nikio tukoragwo na irathi physical na tugakorwo na irathi online. Niki kwina acio urenda guthoma Mombatha, kwina acio urakona riu Naikuru, kwina acio urakona riu Eldoret na daratiga wira. Schedule ciake ringi akoragwo shift ya muthenya wiki ino, shift ya hwaini wiki ino. We organize for online classes. Guys, money is waiting. Nas Jeremani arihagwo 450,000 icio ni mbeca njega na ko 3500 euros. It is good money. So I feel very good when I have found a solution kuri Kenyans maundu mana. And because Ivana College is not a recruiting agency, wira witu ni guthomithia ciana kuihe capacity. No mwarimu mugi ni uri hotaga kurorera mwana na hau atangiona. Mwarimu mugi ni uri hotete ru guikia maitho. Toguo ndiraikia maitho mabururi mananja. Na no menya mundu na Kijeremani. Riu taru ndaria horo wa Germany peke. You can also work in Austria, you can also work in Switzerland. Look at how ngukwiraga ati riria mundu ena ka language kangi tiga ici tumenyerete cia guku gwitu. Taroria thoko yaku itukaga yakwa arama. You have an edge over many others. Na riu umenye Mujeremani oneterera tumuhe nurses ona ni turegucia na ti kwenda gwitu tondu kaingi ona ke nurse agikarikia arikagia ti akambiririe guthoma ringi arikagia thira. So sometimes mundu ni frustrated muno ni the job market. Warikia waima riu ri na ringi mundu rongi kurihira fithi no uri urakurihagira maybe your sibling, your relative or your parents and they are not medirie mugunda makiendia. Riu mundu ni amba kumaka ati riu ni ugwitie mamu wanyu kana baba wanyu tuveca ringi ni guthi gwetha mundu rora gusponsorire githomo kumwira riu ningi ni urenda gucoka thukuru ringi ni mambaga kumaka. Koguo ri demand kuria ri turaga kume meet niki. It's not because we are not producing nurses here, but ni turemetwo ni gutengera na ihenya ria kuitikira. Mujeremani akiuga atiriri fine ni guku ni thomithagia nursing. Koguo ri ungikorwo na arutwo angi kou marenda guthomera nursing and they have not found a space, kwi mundu wathomire gakothi kangi ni kega no gatiratwarana na thibidi ya wira na ndeko mind guka kugarurira athomere nursing guku gwitu. We train them fully sponsored. Ici ni ciana iria ngwiraga ithiaga kuri ithome nursing miaka 3 atekuriha ona ndururu. Eguthoma nursing kuria miaka 3 atia ekuma guku onanitie certificate yake yakuga ni ekite basic education iyo ni ya KCSE na ndiru ndikiandikagwo grade haria. Number 2 onani ni ahota guthoma Kijeremani nginya level ya kana yo itagwo B2. Icio igiri ndege akiingira muciari ndakariho na ndururu athi agathome na riu ri akongerera iguru ri oguo. Jeremani ri twirago waciarwo ri ni uheagwo pin teno tuheagwo guku gwitu ukambiria kuheo tuindo. Koguo ni moyo utari urenyitirira wega ri ni ubataraga tuindo. Murutwo uyu gwitu twatuma ri ni twera Mujeremani akiuma guku gwitu ri muciari ndaima na tuveca wega. Koguo arathoma urathomera Europe ugathoma free ugacoka ugathoma ukirihagwo. Mathomaga makiheagwo pocket money ya about 1500 euros per month. Ngiri magana. Hai icio ni mbeca njega. Ona njaragia na aria mekuure ngamoria atiriri mutari ati aganjira atiri heke mugaga kirari hande kiranogie ndirateire heke TV kirari hande tondu ikarite wega tondu ni ikarite wega na ni arahota gucoka agatumaga na guku mucii tuveca tungi tungithomithia andu angi ao ithuothe ri it's our style nginya ria tukahota guikara wega ta families regions na ta bururi ni tuthia tukururanitie ona riu haria thukuru njuka ngerwa ati ndina my sister we hau we ndina my niece we hau ona we ni ukota gwita ona acia angi magiuke bas ona kiuria nyenda ukurie ni riri tondu ni no tuguthie tukiaragia ri no agweta nginya ni wika journalism na ni ni ukoretwo ukiona at the beginning ugutwira how you would research for a program. Uka research program tukamye muthe ndathi kwari horo igie makorofea na no nginya ndaririe mwiroreri kana muthikiriria wakwa this ufatie gwika no ithio watorora ibatuku-ini ma ithio to ni ithio twikuo tha ici ri mukiona ri urona ta turatora bururi uyu nako ona ithio presenters mweno mwe ni ndi understandaga tondu ni mwirekagiriria kumerio ni kihuhukanio kiria gioka ati riu wona we kihuhukanio kiria gioka ni gia mugwita gutweng gutweng ni ya kanua ino engi ni ya mwakora ni yo
ni mwitikagira kumerio. Why do I understand the haria nyonaga ni muora no ngakimu understand tu. One, no gukorwo mundu ucio ndanona mundu wa kumuguide kana wa kumumenta haithuru, but thoko ĩyo wathiĩ rĩ iretia ki. Riu ni thoko ĩrĩa ndarĩ rĩ yetagia ki? Yetagia information, knowledge. Umemerekia waku warĩ based na information and knowledge. Yes. Onokorwo ni nderwo njike kindu gitagwo edutainment na nikio tariu ndokaga tabarira ya gucina ngeraga andu ndina dread and rash nginya mundu mwanjurie ka ngika program ni ngorona nguo ndirameka Jumamothi ngimenya kuma Jumatatu nginya Gatano ndio ndu itamuthomithitie toima wathani uria wari wa kiama kimwe koguo twarwa hamwe tugie na wathani wa ciama nyingi. By the time turoka kugia na wathani ucio ri he maundu maingi muno mahitanu tungienda kurunga tamariku githomo nikia haraganire andu ni marigirwo atongoria makoragwo maria wira uriku ciana itithiaga thukuru uhoro wa ona atumia kuhurwo urikuo uhoro wa njohi kwa uingi urikuo koguo ni kugira andu umarehe umaigirire randa-ini memenye metaukwo. Haya moima na kuria ndoro-ini ya mutitikanio wa uhoro wa mwathanire wa thirikari utarataukikaga kiria murari nakio kingi muno ni kuhura thirikari imuhature minyororo-ini ya kumuhinyiriria na kumugiria mwarie mugi uria murenda na kumuima resources na ni muretio magoti. Okay, so you are coming to a time that you want the government that you have put in place to work with the people, understand the problems of the people, ucithikiririe ucimenye no twarane nacio. Koguo ri no nginya ngahotaga gukorwo ngitaukwo mathina ma region ino ri ni mariko ciana cia kuu itithomaga niki nona thirikari what can you do nigetha promote mundu uri utarona bata wa githomo tumurehe thukuru kuria ri ni kwari magwo ni kwari magwo gwatigire kurimwo niki tondu indo icio itiaumagira thoko itiakinyaga thoko niki ni kwaga barabara thirikari niki mungika mwikire barabara. You get so you that is what was demanded by that market then. So what have you in you today mwakora twakite super highway mwakora riu ni kwageire broti cithe guta maguta ona freedom ya kwaria ni yokire mwakora ni kwageire freedom ya kwaria mwakora githomo ni giathomirwo kila mtu alienda shule ngugi twarutaga wira munene wakwira mundu wothe wathi handu wakora kimwana kirataha mai ati gigitwaraga nduka-ini ya ng'ania buciri-ini ya ng'ania nginya kirabu-ini kia ng'ania tugakora cibu tugithitange cibu ni gutuma mwene nduka ici atahithagie mai ciana handu haithie thukuru ni wigua thukuru yathirwo nginya ni andu akuru koguo twa make sure inyuĩ rĩu mwakora ciana ciothe nĩ ciathire thukuru ona nĩ ciamenyire bata wa githomo rĩu na ndũbataraga gũtinda rĩu nĩ onaga humbeke ũrĩa ũkoraga ũgĩthiĩ wothe ũngĩrora thutha wa 202 ũngĩrora andũ arĩa mathire thukuru marĩ andũ anene arĩa matigĩte thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya kwanyu gũtirĩ nginya gĩa kũrĩa mũthiaga mũtoboro na aciari aku nĩgetha muone narĩ gĩa kũrĩa riu murakorire ona horo wa mihumbire ni wokire wega kibande giakwa kia mbere ri ngwira kagoti karia huritwo mbica nako hau ndagurite ciringi 5 ukigira wira kibande kau na browse ire ndekirite ni ndatumite ya home science ugithi wira ndatumite home science ni yari yakigeranio giakwa kia form 4 you know riu inyuĩ mwakora nginya ni kwageire nguo cia raithi migurire ya ngari structures put in place no we ndukwira ni turite we nguria tiriri ni tuketu mwakora nginya riu ni twagia gatiba gatiba ni twagia kwi maundu riu mekire ati mearire ati ni uramenya na tugithomithia gatiba ri and you know we did the first referendum and the second one first one igikigwa na igiturehera mathina maingi muno bururi uyu ona thutha ucio akeri kihituka twameraga atiriri uria turenda gatiba eno ihane ni watho wina hinya o ati muhetania na mundu ariingiraga nyumba agakurutira copy ya gatiba akwira chapter 6 sabbatical K article whatever and I feel proud onokorwo indo imwe ndatindikagiriria ndiri ndacama ona kimwe yes no ni mwatuthomithirie tondu riu menya atiri ni twagirira knowledge yes ni uraigua ukimaka riri
hĩndĩ wathikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ũguo ngwĩraga atĩrĩrĩ we were listening hĩndĩ mwamemerekagia rĩ mũndũ okagira rũcinĩ wĩharĩirie gũthoma ati ni urimi waku ni uku improve thirikari ni uguteterwo ciana ni iguthomwo na ati ithuĩ rĩu programs iria tureka ni cia ku discuss people rĩu nyuĩ mwakora ni mũramakio nĩ ithuĩ rĩu nyuĩ mwe metha igũrũ no tuthiĩte tukinyanganĩte ciande tukamwambatia aya makambatia yangi ona inyuĩ nĩ toinyua mũico muri na ngiru murambatia marikaga are you worried we ni ona ta wi mumaku ni ndo ithuĩ I normally get concerned atirimo ndirerore rucini handu ha erwa uria kurima arerwo he mundu urarĩrire hwaĩ akaigua kurigo hena mundu uragongeirwo kugongeo nyina Muthoni nao maragonganĩire ku ndiuga nĩretagwo henda tora ndaracika so murakorire thoko tofauti the market demands are different the only unfortunate thing is when uraremwo ni ku differentiate consumer waku wa muthemba uyu na consumer waku wa muthemba uyu ni ngwenda gutarĩria hau nindakora nindeka tabarĩra yetagwo gucina yokaga Jumamothi thaa 8 mundu ũrĩa woka guthikĩrĩria hau ri ni aranjiguĩte ira ndina waziri wa githomo ngimukuma tondu help ti nyumu ni anjiguĩte iyo ndina mundu wa KMPDU for example nginegena ati ni mararemwo ni gutetera haki ciao nuko ni anjiguĩte muthenya ucio ngi ndina andu ngwa ngenye magika maandamano arimu mongererwo mishara okay so mundu ucio ni anumirira nona ni riu Jumamothi ri ndoka kuga atiriri mundu wi mathetha tumathetha ndugu ni tutu ahurire thimo na nĩ nyendaga example yo kana kinina muku ndakorire ciarĩ akwa Sunday me very concerned makanjuria ndiraregire kumuria niki ndimurie tumathetha ndugu ati no we so hindi yo riu ni kuonania atiriri consumer ũrĩa rĩ tiwe ngutagetaga ni ngutagetaga mundu ngimwithi na nĩ haria riu wina SMS ni wonaga ni uthikagĩrĩrio ni andu me college maraguthikiria me hostel so you imagining matiwe gikuyu wega so urahuthira this fun kumonia kindu kingi mundu agathitura nakio December augage mukamiera tumathetha ndugu kumbe nginya mayan kuna ni marathikiria senior a more senior consumer audience riu ri kuremwo kiria tuthumbũrĩirwo ni kuria tuheanaga uhoro na kuria kinyaga ri ni kuremwo ni kugayukania audience yakwa no re consume this information otherwise tiate ni gwikwo kurekwo uru ni haria twekora no haria thoko itaragayukana ungithi thoko ya mukuyu ri ni ukoraga kwa mburi hena kwa mburi kwa nguo kwa nguo ni ukoraga kwa serious na gwiciria uguo niguo thoko ciothe ihana ungithii karauri uge ni urenda guthondekerwo radio ri ni ukwirwo haria uguthi ona guku Nairobi ndugithie Ngirogo ni gwa ciuma si ndio nyama kimagwa serious uguothe ndungiuma mukawa hau njokore mundu akiohora injini ageitaga guiro isn't it riu ithuĩ thoko itu iria twinayo tondu every other person is a media house. Every other person is a consumer. Torumenya availability of internet and everything. Yes. Iyo noyo tu irarehe githogothanio na githombocanio. Ugacoka nawe ukarigwo atiriri platform iria winayo ri who do you target? Taru ni ngienda kumenya ingiria mithunga uria kundeithia na kuria nguruta mbegu cia ndabibi ri ni nguka platform ini ya Ngugi wa Karanja. Ingiuka haha ngore ugitwira ng'ombe yaku niregete mbegu nona ni wadakoria ndagute riu na ithu ni twagĩrĩirwo ni tumenye understand your audience wekora we in a mainstream media know that your audience is so mature it comes there for facts, it comes there for information, nothing outside that. Ona gikorwo ni information entertaining, there are limits. Hena kundu kumwe utangikira. Kwi kundu kumwe utangikira. The seniors are listening. Tariu ni no ndikore ngithoma ngatheti tondu ni no tumite mainstream.
and the television ici cia the old iria ciĩkuo cia ihinda cia mohoro hingũrĩire harĩa ngona mohoro rĩu nĩ ũrona ngorete for the sake of this example ngore Jeff Koinange auge atĩrĩrĩ wow what a Mokorino Karango Christ anasema amegongewa ndĩngĩingĩrana ũngiuga we disappointed. You see? You feel disappointed. Tondũ rĩu niĩ nani harĩa ngũhingũrĩra mohoro macio rĩ ngũhingũrĩra ndĩna andũ angĩ ndĩramenya nĩ tũgũtwarana. You have an expectation. Yes. Ndĩrenda kũmenya bũrũri wa tinda atĩa kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ Ethiopia rĩ nĩ gĩgũtũteithia kana aca okwarũrete gũkwara nĩ egũtwĩkĩra mathabu morĩa kuma budget ya thomo rĩ mũthomi mwĩki mathabu rĩ areka mathabu Auditor General arauga mathabu mahana atĩa rĩu niĩ ndingĩgĩũka hau ngore twerwo rĩu rĩrĩa twĩroreire twetereire kwĩrwo rĩu inflation ikinyĩte haha ngore no hĩndĩ ndĩrakora dada Sara akiuga mami so there is an expectation. Yes. You must understand your audience. Rĩu nĩ ũraimagine ngũgi mũthenya ũmwe ukorete atĩ niĩ njurĩtie kĩrĩa njurĩtie thimũ bafu ngamwĩra sasa hivi ndivyo tunanyoanga Geto disappoint you mũno. Tunaona understand your audience. Na rĩu rĩ wona wathondeka gũtirĩ content ĩtarĩ mũrũmĩrĩri. Angĩkorwo nĩ twataragĩria andũ ũhoro wa kũrĩma na tũire na mũgũnda I can tell you hatirĩ kĩndũ kĩnene twarehaga kĩgeni tondũ tũrarehe ũndũ ũrekwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ athome tũrarehe ũndũ wĩkĩtwo nyanya irĩmagwo ũũ koguo nĩ irĩmagwo you get the point tondũ story ta ikĩrĩmĩtwo mbembe cigagwo ũũ nĩgetha itikagĩe mbũca koguo rĩ nĩ irĩmĩtwo na ikaigwo koguo tithũ twoka na mbũca no kũrĩa twakwĩra nĩ kũrĩ ikũnia rĩhoi rĩkĩragwo mbembe kagakũrĩo nĩ mbũca so it is not anything new but you package your information you package your content and be consistent akorwo kũrĩ kĩndũ kĩa bata in whichever style of kuheana information is being consistent. Rĩu rĩ wakorwo wĩra waku nĩ kuheana kiugo ta Elijah Mira heana kiugo ogo nĩ ciaku nĩ cia mũrĩo nĩ tũigue wega biũ ndabibiro gatha cigana nĩ gũndaga kũhimbita you know wakora wekora kũrĩ ũrĩ uheanaga content ya mũthemba ũyũ believe you me we will follow that content angĩkorwo nĩ gũgũteithia we mwenyewe you will create your own audience na audience hiyo yaku rĩ pana hamisha wao bali moja reni yaku pana hamisha ora we ũrĩa wa mũrĩo orokiaragia ũhoro wa makorobea kwa hiyo lane you know Julia atĩrĩrĩ nĩ wahostaga Inyathio yes nĩ ndahostaga Inyathio rĩ nĩ tũteithirie mũno ku understand ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ andũ matataũkagĩrwo do we need to visit nĩ tũkũmũcerera nawe nĩ akatuĩka tongue tied nĩ ũndũ wa gũkuana ũrenda kuga rĩu nĩ Inyathio cikarete hau nĩ akauga gĩkaĩ nĩ kĩimbaga acitaga bathũri with his knowledge ĩyo nene nĩ atũteithagia mũno kwĩ mĩrimũ yũkaga andũ magatengerania nayo makora kũrĩ mĩrimũ yũkaga ĩkaga gũtaũkĩka na rĩu tondũ athomire tene rĩa mathabu nduka nĩ imaginaga atĩ ndakoragwo handĩkĩte handũ terms icio cia kĩũndagĩtarĩ even in the information yes so he used even to allow us to give his number ciake cihũrwo wĩigua mũndũ agĩkwĩra atĩ niĩ ndĩrahũrĩire Inyathio ũguo aranjũria atĩ mwana nĩkĩ areka aranjĩra thiĩ pharmacy ĩrĩa ĩ hakuhĩ arane ndagĩtarĩ ndĩrona ndagĩtarĩ agĩthiĩ pharmacist agĩthiũrũrũka ũguo araruta gatawa araruta kangĩ arakoroga arakundia mwana aracũnga tũgĩkinya mũciĩ ararĩ mũhonu guy that is Dr. Inyathio yes that is Inyathio for you Inyathio can also come here and look at these leaves ona nĩ ũmũgihire mũno wone atuanga mahuti maigana onao mũkĩaragia rĩ mwarangie nungagĩre
agere mahuti wone wewe relaxira ndirathire gwake njathari gwake mucii ndakora ekirite uki ugekirwo mbegu iria ciothe ungiciria hau thiini ala He's very resourceful. He's very resourceful. No wamuhostaga those years. We used to host him. In fact, na tondu no muikari wa bururi uyu ri. Once in a while, you'd even ask him, kwina undu uyu no uyu roka wa muthemba uyu, and he will still handle whichever topic it could be. But yes, gwiciria we kuingira media aingiranirie nayo o uria yokire kwagia runa FM stations aingirania nacio akurania nacio na ahota gwikorera ruthiomi rwitu rwa ugikuyu rwikuo ahota guteithia andu itu muno na ugi muingi muno wa mikarire, how to handle yourself, to protect yourself from mathina maingi na mirimu mingi tambanagio uri andu mangihota kwaga ni uri wekora riri tondu we wira waku wari wa gutetera gutindika thirikari nigetha andu aku makorwo mena ihoto wanekora thiini we gatagati-ini ka undu nginya muture waku ihatika-ini maita maingi ona kwaga social life ngwicirwo na riu nawe ni wikara muno gikanjetha ungikanyona maita maingi tondu mundu uri hinyiriirie ihoto cia andu ri to nginya akorwo ati ni mundu wa nakuu kuraihu mutari kundu mugakuruhana aitha ki kuria town iria muthiaga migurire-ini iria muthiaga even the church kuria uthiaga na ni ngwiciria ni uroraga ukona ndamua ni u watu gutindika njira eno I like being honest. Ungikorwo we in the wrong taru ni njira my brothers na tikuma riu ni kuma tene ingikorwo kihura mutumia waku ni ndigirikana we my brother ingirikana urahuraga mutumia hau tutingiarariria njira gwate anga murwanyu kwa ngaki haki ni haki koguo ri kana we witu kana turari nawe kuira na he haki urauna handu mi naifuata koguo ri ni ugwikora ringi thukuru itegwikaga wega ri principal cio ni araigua ta akwigie muno kundu ciana ikuingatagwo ri principal cio ni araigua ta akwigie muno kundu civu aremetwo ni kuhurana na njohi ri ni aigua ta akwigie muno akaruo mutumia uyu kari ki kwani ye ni nani hindi ria twambiriria gutetera ihoto ri ni ukoraga ukiaririo na thiomi cia mithemba yothe. And now being a lady, you'll also find yourself in those other compromising situations. But it does not matter. Goge nedironete tuma na ndirenda gutuma na ndore marua kana ni makinya poster no he handu utaratwara andu wega whether you are my MP a minister I hosted yesterday kana he handu urateithirie mundu njigie na kaundu ka muthemba fulani no ni warega gutwarithia maundu uria magirire I forget about anything else. I first fight for the right of this Kenyan. Mundu ucio ni umurigicemania tondu tutana kigura gakari ri ni urigithie na matatu ni urikiingira supermarket so what uria finally dekoraga ngika nigetha ndigekore ni ndukanire na andu ngurangite twara twao tondu menya na muturire waku ri hatika-ini ni ku withdraw kabisa kuma kuri andu koguo ni ndarikia wira wakwa thie ngethe wokagira thaa cigana nigetha ukinye studio thaa 10 wokira thaa 10 wokira thaa 10 na menya ri twakigia twana ndagia twana ndio hau na githomo giakwa kiingi ndathomera ndio hau koguo ri ni gukira ugitige weka milking kana gakinyuage na waikaranga ukaigua mwiritu wa wira akwira atiriri ile maziwa ulikuwa umeacha nilisikia kama haina sukari nikaongeza koguo ni egusamite Ngai ni atuteithirie tukibalance na kuria gwitu undu twakiuriire kuu gatagati-ini ri tondu ringi no ukiremwo ni kurera consistently ta a working mother is always a working mother so after work ni guthie gwetha akorwo ni kundu muneganire ni DV ngethe DV kana PS wa maundu ma security PS wa maundu ma migunda maybe CEO wa parastato ya muthemba fulani. If I'm not in those areas I'm in my house so ni social life ndwari wahota guthitinde na uko githiuruka tondu ndioi ndekorwo nyinite uguo amundu ni umwe wigo wahutithio jigwe ringi mwene kirabu kiu niwe ndirarereire ndirauga ndiarendia njohi cia ibango utuku ringi you know friends or relatives or whatever because nigetha wira wa gutetera ihoto ukinyanire ri
no nginya kinyange twara twandu tondu ona andu acio makoragwo makiuna ihoto cia andu aria ngiri no andu na makoragwo makihuriria and sometimes it is very good to them na kuri aria mara benefit no ikorwo a very dangerous tariu ni uthondekire kiganda tuge ta haha turi warekereria giko githie ruini no ikiganda-ini kiu nikiandikite andu we ringi na your relatives maybe spouse children whatever then you have employed people acio ni andu ingi muno ma benefit na kiganda mangituika atiriri ni mugugutengeria magagutengeria tondu ni urahana tora mahingira kiria mariaga. Alright, maybe uratengeria tuge an MD of a parastato fulani tondu ringi ni regete gwika undu uria kwagirire ringi ni bataraitha regete kurekererio ringi ni iria muregete kuongerera bei ringi ni arimi akahua mwagite kuriha mundu ucio na andu ao ena hinya wake no menye your power ti kindu kingi it is just that microphone noyo tu noyo wacomoka hau ona ni hinya muno munene waku akuria atiriri waithira tondu ni ukumire regional commissioner ni ukinyire muci ni hinya ni it does not happen ni murokanira rucio we wi wira ona ndarakaragia my colleagues ngimera atiriri mumenye guku tukorwo twandikitwo na haria turihagirwo it's an alphabetical order angikorwo mundu uria wi gate niwe wambiriirie na no wambagirirwo ona korwo musara wake hihi ni 0.001 ya kure ucio niwe wambiri yani to your employer waku ri yes ni you play this role and this is how it helps this company right no ri uri hari we ri wi mwandikwo na riu we hetwo indo ciothe ikwigie nigetha urute wira koguo power yaku ni umitigire ha tipo cinga ati ni ugucoka wikie mondo we wokirie ona ne replace ruhendo ungi wikarire bas no menye muingi uri uguteithagiriria naguo nduri naguo hau ndukoro wagirira by the way they are very far away na muingi ri muingi no mwega tondu ni arata ega no tariu ni ndonaga ungithie rutha wiki igiri wahurirwo ciumia thiko ya mbere yake mona nduri kuo maiguaga no ucio ungi wikuo makambia kumwe na ithuĩ tukiri o guku tutumire ngeithie we na muingi ucio ri ni kiria kimunyitithani ni ka microphone kau koguo ri ni ukuririkana wi mundu so when I get out of that place I remember ni uiguaga now either I need to drive from here to kundu kuna riu ri ona kundu kwina event ya muthemba fulani ukeuria atiri am I going to be safe ndikugweta tu scenario tuigana ona ai tagweta kamwe ka kumakirie no he kamwe karuru biu mundu anjirire tuthie twoyane handu tuthie ndimutware handu hari na igongona ria muthemba fulani kiria ria Juma majuma kaingi matigikoragwo memega ni ngurario uthoni ngimuria ati ni kwao ngimwira ugwika uguo no nguhe tigiti ndio gutiari taxi cia thiko ici cia kuriha online nguhe tigiti we uthie tunane rucio tondu ni ndamenyire mundu ucio kiganda araremirwo ni kuruguria na ithuĩ na muingi turaukire kiganda kiu ucoke utuike wathiga ngona gwake alafu ngeigwe ungiorire thina riu ni no ukore ona no ugwetage ringi ona inia moko na tandaga kumamenya andu uguo igongona riari kundu kuna rikandiga ti kwenda gwakwa ni guthii ugathii ukehingira then umenye andu aya ri andu ningi watukana nao again moyo wi mumemerekia 24/7 even when you want to have some good time ona ndio ukienda gukiina kamwoboko kamothiuruki uguo mahinda manogoke riu ni ngoro na thina muno tondu ngari ni agwa ndiega ngobia gitambaya nigetha rire ndaigua ringi ndirenda guthii handu karege ugekira riu ngakegutha no ni ukuinanga uga wala shata uigue DJ asariria auge atiriri in the house ndani ya nyumba tuko na waithira mwithira ndani ukaigua gucokia thi muno you know riu no ngore ona ngeina dance kundu ndinyika ithana ringi ndiika tondu riu when I come to your table andu meciragia na ngũcio nawe nĩ ũcemanagia na maũndũ mau we ndũgakorwo nĩ ũratũrekondi we nĩguo by the way andũ maiga ndũgakorwo nĩ ũratũrekondi rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ kamweretho-inĩ ta atumia arĩa angĩ ũkine mũgithi ona arĩa angĩ makine ona ũhiki-inĩ ndĩbiũrie ona niĩ ndĩbiũrie ona he andũ ndĩrenda kwaria mũndũ wothe wakinya nĩ ũneirwo microphone yes so eventually nĩgetha wĩra ũcio ũhote kũrutĩkĩka nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kũnjũrĩtie nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra
tondu mfanga ni wa miena iri msumeno akata pande zote mbili lazima sasa unachunga kwi mundu urateithirie na ekuraihu muno na uria urakinyangire twara hakuhi muno na umenyo urateithirie muthini na arateithika no uria motigwo nake ni unena hinya muingi na riu icio no riri no sacrifices irio koraga iheanagwo hare ha beatitudes gukenari ni inyua ria murarira riu ni gukorwo ni mugeka atia mugakena hindi egoka kengerere guku ni na gutuikaga atiriri Jesu akihe arutwo ake ngerekano icio ri ageragia kumuonia kurehe the kingdom kuma na kuria irehwo guku nigetha tuhote guikarania ugatiga gwicokia atu ukinjira ukomire thaa 9 thaa 7 thaa 8 ndunakoma taru ngikwira ndinekirirwo ngari maguta ni mundu nyumite hangathie Rift Valley gukora andu marakaya tondu kuu ringi ni magite guikara wega kwi mundu urahuhira dawa njuru ikarwaria ciana utuku kwi mundu uraruga rami na hau maikaraga othe makarwara ithuri ndinahota gwitia kambuni mbeca thie ngamateithie ri kuu githe to kumwe kwa kuria gukenari ni nyue murarira umuthi ni gukorwo so every moment you have another good thing just say that kingdom of Hideo kwiragwo ri has come na Ngai nake ni ari guteithagiriria in his own way in his own style agakurwagirira battles ingi utari weka atia onawe utoi no kauga riu all is well miaka yaku yothe 25 ya umemerekia ri ni tundu turi kukenagira muno at least thank you God for this kona kuri kundu ndarehire impact tariu kulainisha urimi andu kurimaga yes that one I give you a tick yes tariu ri hindi nyingi hindi ya mutigaire Mwai wa Kibaki maita maingi towards public holidays ni guthondekagwo speech ni matwitaga magaturia niki kirathumbura andu muno ni mathina mariku marakaia nigetha hote ku address maundu mau na uthikiririe ukirite uguo thikiririe ri ukaigua yet ni agwetwo kaundu gaku kau nika atia nika hutio you feel good akorwo ni tugukaite ni bei ya fertilizer okorwo tugukaite ni ungumania wa muthemba muna okorwo tugukaite irio cia mahiu ni iraga gukinyanira ni ina bei ya iguru uhoro wa iria twakorire iria rikiuma na ku ciringi 8 ciringi 9 hindi ori atie kiguragwo no nyumba emwe ya yari ya thirikari KCC gutindika guteithia murimi kumenya kurima uria kwagiriire kurithia ng'ombe uria kwagiriire na arihwo wega na gutindika bei ya iria ya bate iguru that always used to give us joy gutindika mathiri mari miaka hwa ukaigua thirikari ni ya drop ukaigua ru murimi ni ehererio mathiri comes back to it used to give us joy gutindika uhoro wa githomo ugatuika streamlined andu magatiga kumilkwo magatiga kumimirwo muno nigetha mahote gukorwo magithomithia ciana ciao. I look back to this country and say jambiriria kumemerekia ri bururi undu ari na order, bururi undu ari na structures. Now I live in that country that has some structures and some orders where I feel I participated. Tondu na gugiteithiriria andu gutwarana na uhoro wa gativa. Teru tura mikunguagira muthenya ungi ni ndekungwire na kwigurira bagiti ya iria kiuga reke ngungwire horo urimi gutindika ona gutwarana nginya na arutani maimitwo mishara ugatindikana nao nginya mapambano tondu magituraga kuo nginya okona ni matofora it leaves me with ekuigua yes I don't have to wait ati muthenya umwe gukohorwo kihonge handu njirwo and now gutindikana na ihoto cia atumia gukoraga ati makambuni makiandikana ma CEO makambuni na muno tugikumaga ma thirikari because it sets the precedence makambuni ma thirikari parastatals cia thirikari CEO othe ni arume ma minister hakuhi mothe ni arume gutindikana na ihoto icio cia atumia matamburwo kuria marathomera atumia matamburwo
kuria marathie kuruta wira atumia matamburwo nginya riu nona ngwe kundu nginya gwa atumia muririkanaga atumia ni magirirwo ni guthie maternity leave ni magirirwo mundu acoka korwo ni akubatara kuongithia heo handu ha kuongithiria many rights human rights ciaremete na cia enjoy muthenya wa muthi guteta atumia maheagwo mieke mingi ya mawira na maga consideragwo akararagwo kuma kwambata na rugongo ti akararagwo kuma na gucoka nathi icio na ingi nyingi bururi kugia na order ni undu ungenagia muno na ni hoyaga andu aitu muno hari undu wothe mundu areka hario muhihinyanirie wa gutetera kihoto mundu areka twimenyagirire muno tutikenja irima kuri kundu thia ugakora andu makoragwo makite iguru ria mai marutaga wira munene muno gukinyira kundu cuma ingikirwo nigetha nyombero ungicoka wambiririe kuruta wira ungi wa kwambiriria guthegetha uthiete na kuria ri you will not find any better life. The best that will happen to you ni guthio drown na ku mai na nigua na guku kianda ni njigua ni kuri mimero ya mai wahota kuhurio uthi uthiete tungi tisha kwambiriria kwenjenja na guku rungu kwi maundu maingi muno twageririe gwika nigetha tuhote guikara wega kugeria kuhanira kugeria gutua indo cirugame ona kuria turona biu titage ngiarugama biu umenye ona gatiba eno ngugana twakinyire handu tukimithondeka tukikira iraka tukiuga atiriri ni twambai tuthii na gaka kanini koguo tukiuga atia ni tuthecererie cuma haha mwaka uyu ungiaga kwagagio muno ri mwaka uyu ungiaga gukirwo ngoroba nyingi ni guku iguru ri no wikare and we survive okay tugiuga ati tugatarorange uguo tugateri tucoke na guku thutha ri we will sink very far away back so kwe maundu mangi maingi muno mangi tungihingagira maitho so that we are able to tutigacoke na thutha ihoto iria tuhotete ri hakiria tuhotete gwika ri tutikae gucoka na thutha tuhote gutinda tindika na mbere mathina maria twatigire na kuuri tutige kumagiriria tutige kumbũrania ironda tutige gutinda tukirora ironda ati kironda kiuri tathi uceme nigetha tuhote we forge forward because we have a good country right and haria turi ungitera miaka ungigurenda gucoka miaka na ku 20 no kugwa tukugwa na ku ni gutucokia kundu kumwe kunene muno so being part of mogaruruku macio mokite ri I really feel good. That's beautiful and I wish ona riu technology irathie giukaga ri no tutuike responsible aheani a uhoro responsible tutige kuhanaga ta ruciu rutagakia tutige kuhanaga ta gutagoka ruciu or we don't it's just about now and just about today when we were pushing children to go to school by force na thirikari ya hindi we kiuga githomo gituike kia buriri ti ciana twari nacio twendaga igunike so it was not about our own interests it is about a country at large all of us when we are pushing for roads ciakwo nigetha andu moimirie iria moimirie waru moimirie horticultural products moimirie nyanya ciao na miciri yao niyo no muthi uyu ndirarima miciri ndirarima courgette na iria ndurimaga in fact mami mwe riu at 85 she doesn't want anything bothering her ona ndigocire baba ni kinyire handu akiga ng'ombe ate 10 cia iria ate tugathiaga na gakandi ka dairy in fact ona haitu gatumbo no muthi uyu ri ona aria makenjire hatiri dairy ate ingiuga yokire hindi yo riu we collect milk but I see other coolers andu mekirirwo ngona mundu ahota gwikira kiganda kinene na hau wika na ni ambiriria guthondeka iria na ni arendia na iria riu arathondeka ri ndaratua gwake mugunda is collecting from other farmers murimi ni amenyire kurima karia na ni ararima te kumaka bururi wina thayo mundu ni araumagara tha iria ciothe ekwenda mwana waku no umuthomithirie kuria guothe ukwenda it was not about us so even you when you are doing it don't just think about yourself until you'll have many followers and maybe from followers you can sell them. You know what? No, we're dear those followers
na mahote gukuhe tuveca uhote kuona biashara ikuhe tuveca, then you don't have a country or you don't have a face yourself, you don't have adu aria makwigi, if it is your siblings or even your kids who will come in future, magagukoraga hau waikarite hau tondu tukiragwo internet ndikiriganagirwo ungienda magagukoraga hau magukuya ati ndera gwatirire ni mundu mwe wahotete kuma ndoro-ini ya urefi we arefaga ni kurakario ni baba wao baba nguaga atia akirwa atiri ni mundu mwe urakaritio muno ni baba wanyu nginya watinda ukinywa akirwa ithe ndui na ciana ciana icio ciaku ikoragwo irakaritio niwe ni undu wa kunywa you get it? Look back ucoke urore na kurugongo tiga tu gukenio ni haha ati ako kakitu kameenda, umeona venye kameenda wacha tu hivyo ndivyo na kameenda, bas kameenda kana kuletea nini in future, then information hiyo waheana ri tondu kaingiri unoigua andu ona moranagia atiriri uhoro ucio uraheanagwo ni wama haya ni magugi ni marahikanirie na muithirania tondu ni maicajania bete na ni yai ngoja utugite yai ni kila mundu ne DJ kila mundu ne DJ we atiriri in future hindi ugakorwo wikarite thiri, will you be proud of what you are doing? Yes, kaundu kauri ni guthondeka kana kuhingithania, and gutire mundu wikaraga o hau crowd-ini kau gakiari o hau wigite ring light o hau wikagira that content o hau wihotete kuiga thimu yaku kahotaga kuheana uhoro kana kwandika thinde thireire hau itura ria nyuriti thireire hau undu ucio reka ri impact yayo ri negative no icorrectike, you know, positive ri no iteithie. It is not just about you. We have a whole country, we have a whole world. Taru riria guku kurari na maandamano ri partners itu acio mena kuuri mawageragia kumwariria ndangigucokeria, wageragia matiendaga kuigua anything about Kenya. Niki riu ri nimona gatogo na nimona gatoro, so undu ucio reka ri ni ugutuhe gatogo kega gakuga he nyama iroka kana ugutuhe gatoro gagutumora tuhithike. It would be very unfortunate uthiete gwetia visa, okay, wathi gwetia visa ritwa ria kuria kirwo hari ari ugagikorwo ni hindi nayo raheanaga uhoro, because those we want to know if you are coming to our country, and this I'll tell our dear youth, ni muratwira maita maingi ati we don't have enough job opportunities here. Fururi no turemwo ni kugucura na ona tukienda kugucura in terms of investment na resources iria twina ciori, it might not be overnight ikuhe wira we you are now 22 24 26 28, we might not be able gukuhe wira ona ihenya, koguo no twende ukarute wira fururi wa nanja yungikinya hari ya embassy ri ungienda kurio kiuria nene gukuhe visa a fururi ucio makurorete na ritho ririku yungikinya fururi ucio ri uge you are a Kenyan. By the way Ngugi, we are very respected in very many countries, tukuru tuhetwo gitio na gutwikaga turi andu athomu muno fururi uyu literacy level na nikio wonaga riria gwatuka githomo ni gia thingithio ithuothe tukagira na ngona matimu mafururi ma nanja ni matamburite ni tuthomaga muno mafururi ma nanja ni matamburaga twikio muno na mafururi maingi ma nanja ni makoretwo matamburite. We are able to look for a way of having a peaceful and stable country. You're right, yes. So ungiuma na kuuri ungienda kurorwo ta mundu mwithi wa kuma fururi uria uthomagwo muno kana fururi uria wa mathukuru macinagwo muno. You're right. Ni oru muno kiorio tiriri wathomire ereriku iria mathukuru mothe magomete iria mathukuru mothe macinirwo wina mane wathomire we no wende gukora uraheo gitio umite fururi uria uthomagwo muno, koguo ni twitikitie githomo kiria githomirwo giothe miaka iyo wathomaga ki mutwe winakio you have been no moldetwo with that whatever we mundu mwithi umite fururi uriku uria tongoria mataheo gitio uria tongoria marumagwo, you know, how would you like ni biciari ku ungienda woi mathio yaku wicoreire hau taru ino itu twicoreire haha na Ngugi taru ndoima haha ni njui nguthio kuria horo wa
wa kurinda boso nigetha iheange na ihenya mathio ri thi wengiri iri otariri that one that you do not control, you might control this platform now, but thi wengi ino ego consume how do you want it to perceive you? Ukwenda magukuye atia taru weri muthenya uria ngukwira tuthie Jeremani ri tukarie na athomi aitu aria megukorwo mathiete kuu tondu ni tugukorwo tutumite ciana nyingi muno by the first quarter of next year no turatuma ciana ingi even this September hindi ri ugathie kuu ri ukenda kurio atia tondu ndu moke kai ngugeni wewe aki yule mama alisaidika you see you find somebody who is willing to help aki nguge wale yule etagote mudhuri mrata Promito Jimmy hizo shamba zake naweza geta unaweza nipea contacts nona no ti ukage urio atiriri we ni ngogi ukora nginya mundu arathituka igwa taiga nyomba mundurume uria uterekaga mithi cirugamire you know yes. Always remember there's another world other than memerekeria and remember there's a consumer regi ungiaga kuona information egi ya gutigithurana uria wauga na uria kuri koguo ri tawe uragia atiriri consumer ucio ri wahe uhoro ucio ri ukwenda atigona impact iriku ucoke umenye atiriri uria tugire haria mbere riu itu ri mukawa witu ni muhingure for everyone. So anybody can bump into your information anytime. If that does not help you to be accountable and more responsible, then I don't know what else would make you to be one. This is Director Savannah College talking to you. Mugima so turikiririe mundu ngera uka Savannah ri mutaririe hiya ngimukinyira atia na specifically ni ngikimwire no ukimwene atia mwikaga tukirikiriria riu ri ni ngwirire Savannah College ri ni tugithomaga maundu maingi na ni tuthindaga muno ciana imenye horo wa thiomi cia nja koguo ni tuthomithagia thiomi icio ciothe cia nja ni nyonaga ona ciana irenda ringi mundu guthie kuruta wira bururi ungi agetio karuthiomi kangi aria wigua mekaga TOEFL. We are able to do the best we can so that we prepare you and tukuhe iyo wigua ngiuga capacity nigetha uhote gukorwo githoma ruthiomi ru overtire nigetha ugie na an edge over others hindi ciothe ugika interview ri mundu ni athiaga akorio ukona handu heritwa atiriri ungikorwo wina kinari wina an added advantage yes. Koguo he handu mukinyaga inyuothe mukaiganana ni uthomete kina ni uthomete kina ungikorwo wina karuthiomi kangi kageni you have an added advantage and that is one thing we do a lot at Savannah College. Oguo hotete gucemania na Mujeremani na Jeremani angi magoka to no igwe rudi na partners me Germany marahe ciana citu kundu gwa guthomera nursing oime gukwa gathomere ku nursing fully sponsored no igwe twina partners a nurses marajira ona tutinge mahonia nurses na ni waigwa twina partners marandika andu a mikawa. We will continue looking for more and more opportunities. No igwa ni ngwetire Jeremani na riu ndongerera ndauga ona wina ruthiomi rwa Jeremani you can also work in Switzerland, you can also work in Austria. We are still in that research at Savannah College ya kumenya mabururi mangi maingi ciana citu ingihota guthie kugunikira gigithomo na muno kimawira akorwo ni hoka githomo tukamenyaga ti muciari uririha ni mwana uguthie guthoma agithayagirirwo twi haria Thika Town he street imwe mafengi mothe wahituka haria hakoragwo na KRI wambatite oguo ni ukora handu na mafengi baingi nginya Menta Sacco ndimionaga hau akinya KWFT twi hau iguru twina ibandiko nyingi muno hau ciandikitwo Savannah College ugikinya hau gorofa ya gatatu nyumba yo itagwo Mburu Plaza ni ugutukora hau no ngikigwa bio information ino ringi ni ukwenda kuongongererwo ona ugigatucerera no utuhurire 0741 222 309 0741 222 309 mundu wi Ruiru ni tukoragwo hau Ruiru turigainie na National Bank ethi na ithu turi hau gorofa ya iguru woko hau ni ugukora Savannah College ibandiko cie hau urie ciuria ciothe ukwenda kuria utuhurire thimu ona ngeingira website ini itu ya www.savannahcollege.ac.ke ni utukora kuu no tuhe horo na ndoigo ringi githomo ni tuthomithagia
kia physical na kia online. I have good news. Okay. University egwitwo the Eastern Africa University mararorire marona o makinya maria turathie tukinyukitie no tamo menamo na ni mekwenda ciana ithie igithomaga kindu gigwitwo kothi ingi nini ithuothe turarora ciana kothi iria cingihota guteithiriria mwana aibaibiririe maundu mangi angika ni haha ndagweta tu uhoro wa ruthiomi rwa Kijerumani no ni undu wa Mujerumani kwenda andu acio makorwo mamenyete uhoro wa mikawari ona ithui riu ni turathomithio uhoro wa hospitality. Karibu by the way tukurugire gakeki. Karibu tukurugire ga stew. Karibu tukurugire irio cia riri. Na ndie gakeki. Tukurugire riri irio riu cia mabururi mau manaja. We have international cuisine. Okay. Niki nigetha murutwo uyu ri Mujerumani atwire atiriri mikawa ngwenda muhariririe mundu waraga uriri u. Haririria mundu wa urugaga irio cia muhiriga uyu. Haririria mundu hota kuhandu customers na njireno. Tumuhariririe murutwo ucio tumuhariririe guthoma maundu ma mikawa na tumuhariririe uhoro wa Kijerumani. University ya East African iyo na kuria kuraihu na kuria ungiuga na kuria Gitengera na ku ni undu wa kurehe utungata hakuhi na ni wega muno ni undu wa gutambura ati ni nyendete andu nginya maraigwa ruthiomi ruru turaria na aria me ngongo ici ci haha hakuhi mundu wina haha riu tuge Miru, Embu, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri, Kiambu na ni kuvataraga mwana athome kothi cia certificate athome kothi cia diploma eguko ku tumutaririe kuri mwana ungikorwa kienda githomo kia university no ni undu ore ithui turoraga waumire na grade iriku wanyitire kinaki kuri mwana ungikorwo ni ekubatara gathabari kanini tondu grade yake ni yaga kuringana o rimwe na guthie university o rimwe ni tukumuthomithia tuteithiririo curriculum arutani maundu mothe moimite thiini wa university iyo ithue tukorwo twi center yao ya guthomithia tuhariririe mwana ucio eke certificate eke diploma nigetha hote kuingira kothi cia university ithe oti good news. Those are good news. Icio ni good news. Icio maundu mega namba yanyu igana iriku ni 0741 222 no mihure ndagikoro yothe ona thaa ici hura ona thaa ici hura na maita maingire ni rimwe ngoragwo nayo na beo na ningenaga muno yahurwo thini wako korogwo uri umu ni turi ya story muno tari no njirwa ni ndakonire kwa ngugi mugakiaria tugakiaria na ngakena muno tondu ona mathina mangi muciari akoragwo enamo ureri wi maundu maingi na wi challenges nyingi kuri o mwana ona uikaraga ihinda atari aramtua itua riakiria guthomera maita maingi ndindaga hau thika office na kuri othi kungutinda ruiru office ni hotaga kwamukira muciari na mwana ucio tukahota kwaria together a solution mwana rigi akoragwo akivatara just another word from another person ataiguite ona ningiona wewe ukimata ni wewe na information social media witaga atia social media ni Waithera Mwitherania HSC ni Facebook kule kungi guothe wathi wetha Waithera Mwitherania utanipata huko with a smile innocent ni tigania ngugi guthukia tigania ngugi guthukia ni njeretwo na ngarero ni ndi mwihorereri ndari maundu maingi ni ndi maundu maingi tondu ni ngwiraga ona gutamba muti ndarekire mwiruri witu atambe ona gwithambira tigani riu murarehire ciethambiro ihakuhi ina thingo ndarekagiria mwiruri witu ambate atugirire maundu mangi wewe sawa na mundu athiarora kuu kungiri egwikora o kindu gitagwo Savannah College acaririe kuu na twendane na twende bururi witu na turore maundu ma future na tutare ciana citu riu kuri ciana iretereire kuingira ma colleges at this time no twire ciana kothi ni kindu kifata muno no ni undu wa moritu mutikamenane na muciari etu tondu ni aremo ni gugutwara tari no igwe yo nursing turathie nginya gwetherera guthomera mabururi manaja guthomera nursing guku gwitu sometimes it's very expensive muciari no aremo ni ko afford mwana ndugetikire murwe na muciari ukimuragia wanjiaraga niki ngigakuro you can hear God has prepared another country for us imagine bururi uraririo ni andu ao mararitaya ni waingi na ithu turaririo ni andu ethi maraga mawira ni waingi ithi ndurona ni ta paradise iria twiragirwo mwathani atuhaririirie there are always solutions ngai agikumba nda ya mami wanyu nioi ati hari kindu uigeirwo na hau
koguo ndugakue ngoro wendaga kuingira cukuru Mei intakes citiahanĩkire cukuru na ndĩraria horo wa cia thirikari uretereire riu muingire urarigwo urorania na muciari waku ona aretereire KUPS igĩgũ place niki. Let me tell you, there are always routes nyingĩ muno cia gugukinyia kuria wagĩrĩirwo nĩ gukinya na mbato ciothe Ngai akũhũranagĩra na agakũhotanĩra na ngĩkorwo he gakothi kangĩ kanini ũngĩka na nĩ ũraigua gatiratwarana na marks iria ũrĩa ũragĩte ati ulieka miguu kwa maji hata mlilipa tuition za Saturdays ndio upate grade mzuri and now the parent is not able to take you to that kuria uretirwo geke aeronautical engineering koguo uretirwo thio geke kothi yo ĩraringana na maũndũ ma ũrigitani Kariuki Rũtarania inaga kauga atĩrĩrĩ ruta wĩra ũcio ũreta mũru ugietha mwega ruta koguo kiria kiho na kiria mungihota ku afford na muciari tha ici mutige kiria ciari pressure nyingi na ni ngumuririkania oro ringi arutwo andu ethi inyu murathie mwithukuru na inyu muguthie guthoma no wende muciari waku agakenio ni kiria ugathukuma handu ha muciari waku kamutumagira mbeca cia guthi kugura ndawa ni undu wa murimu uria ukumwikira tha ici ni undu wa pressure ri ya gukoragwo ndarataukirwo ratinda ugika atia urathie ku ureciria meciria moru niki ni uramatisha ngona no wiyeherie thino ni uraigue kunogetie handu ha muciari waku kaiguaga ati riu mbeca iria mutumagira ni cia kiriniki ya pressure ke cukari ni ambiriria kuringikaga na tene ndararingikaga kaboka mutumagira tigiti wa ndege agukore kuri uri muikaranitie wega. Let us manage the pressures kila mtu yake shikilia yako muciari wako ule na pressure na kila saa jikumbushange mbele iko sawa you will get where you are supposed to be ngui agikorwo ni ithuaya ndronire kabisa kangu muthenya ungi nigurie ndathomithagia college no ndinakurehe ndathomithie ciana ndina kara kiratu gicomokete gitarukite gigacomoka kara kanini ka muira kona ciana igitamboneria karatathi icorete kiratu na kara ka mwarimu na Ngai ari okuo so take it easy, take what is available, and once again I remind you, take a foreign language because it will give you an edge over others. You will be more marketable in many other countries. And karibu Savannah College. Thank you very much. Yes. Thank you for finding time to come. Thank you also for considering. No atwira maundu maingi muno na ndikwenda kumagweta hani tukoje behind the camera. Ngai ni ndaria muno. Oh my God. Nego kuhe horo. Riu ni ukuhagitwe haha kana njeterere. Tombe tulikie. Thank you, God bless you. Thank you. We mwega mwiroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe no ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana. Ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndiĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega. Mũgũnda ũyũ nĩ flat, mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil. Ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩirigĩte na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens 350,000. Wona wekĩra deposit ya ciringi 100,000 magacoka magakũhe ihinda rĩa kũrĩha no makũhe mĩeri 3 na no makũhe mĩeri 6. Angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100,000 rĩ mũgũnda wa 350,000 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuuga nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici-inĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera. Macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4. Niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega.
please no consider gwika uguo. Namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha uguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda ga kũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri. Tarĩu niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoya, kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna. Mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima. Kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ, koguo ũngĩkenda gũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno. Angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes, then haha nĩ handũ ũngĩ consider hega mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana.